Mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena wa Mbeere ya rũgongo na Mbeere ya mũhuro nĩ ĩcũngĩrĩirie ihĩngĩca mĩhang'o-inĩ ya kĩgeranio gĩa KCPE mĩena ĩyo kuona njũĩ nĩ cihũrĩte na gũthararia njĩra iria arutwo mahũthĩraga magĩthiĩ thukuru. Thukuru 23 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ciambĩrĩirie gwĩka igeranio thutha wa thaa 7 cia mĩaraho nĩ ũndũ wa kwaga njĩra ya kũhĩtũkĩra nĩguo makinyĩrio maratathi ma kĩgeranio. Gũkĩrĩ ũguo ministry ya gĩthomo nĩ ĩtangĩkĩire thĩna ũyũ na kũharĩria ndege ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka harĩ gũkinyia igeranio cia KCPE o ũndũ ũmwe na igeranio cia KCSE iria itanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo mwena ũyũ nĩ meka igeranio ta arutwo arĩa angĩ. Oho aciari nĩ morĩtio mamenyerere ciana ciao itigathererio nĩ mũiyũro wa maĩ rĩrĩa irathiĩ thukuru. Wanjirũ Meta, Inooro TV.